We have also heard you, and therefore we are coming. Effective immediately. Minister Wogiteri Kithura Kindiki kugaruhonge rwa borithi ni rukung'ethanira na imaramari iria irareheho gukua Ogiteri. Ciiko cia uici wa kuhuthira nduthi kuingiha kaunti-ini cia Kirinyaga, Kiambu na Naikuru. Kamiti ya bunge kwanjia mutaratara wa guthurima andiki akaru aria mendekithitio ministry-ini itiganite. Na gicunji kia 60 hari igana kia arwaru a murimu wa cukari gitiamukagira urigitani uria kwagireire. Cokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cihandĩte thaa ithatũ na ithuĩ nĩtwĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mothe tũrĩ namo o kũrĩa guothe mahanĩkĩire na ndirĩ wiki mũthenya ũmũthĩ tũrĩ studio na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gũkua ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ikundi cia aici a mahiũ o ũndũ ũmwe na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithura Kindiki kũrĩa ahete mũkana mũrũrũ arĩa makoretwo makĩagĩria mũingĩ thayũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩiywo mũthenya barigici nĩ andũ methaĩte na tũhiũ na rĩmwe nginya mĩcinga ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Thutha wa wongerereku wa ciĩko cia gũkua ũgitĩri mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkoretwo ũkĩhithũkĩrwo nĩ ikundi cia mĩici ethaĩte na tũhiũ kana mĩcinga ĩrĩa marahũthĩra kũiya kana gũtabania njũragano. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithura Kindiki nĩ ahete arĩa maratabania ciĩko icio mũkana mũrũrũ. Those boys who have dared the government and want to tell us that they can take over the city and make it a city of crime, we have also heard you, and therefore we are coming. Effective immediately. Kindiki augĩte thirikari nĩrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ikundi icio, akĩongerera atĩ maobitha borithi mekũruta wĩra ũcio hatarĩ kwagarara watho ũrĩa matongoragia mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Shortly, the government will initiate a process of engagement with a view to relooking at the terms and conditions that our officers serve under, taking cognizance of the fact that for a very long time now, going into nearly 10 years, the terms and conditions upon which our officers in the disciplined forces serve have not been reviewed. Nake munene wa borithi Japheth Kome, mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria Amin Mohamed Ibrahim, hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja maumana gĩikaro kĩa mwanya wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa borithi kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti ya Nairobi. There are a lot of interventions you will see. We have cameras in the county. We have surveillance efforts that we are doing together. We have our enforcement officers in the county government who will work hand in hand with the police officers. Yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia. Kome ahete arĩa othe mena mĩcinga mũgarũ na watho kaunti ya Nairobi mweri ũmwe makorwo mameneanĩte kũrĩ maobitha borithi mbere ya guoko kwa watho kũmakinyĩrĩte. Gavana amesema kuna vijana kadhaa, kuna vijana wengi wanatuma ujumbe kwake wakimweleza tuko na bunduki na tungependa kupeana kwa polisi. Tumekubaliana kwa mkutano wetu leo, hawa vijana tumewapatia mwezi moja. Nĩ mũcemanio ũrĩa a Kenya marehoka nĩ ũgũcokereria thayũ kũrĩa aikari makoretwo makĩagagio nĩ ikundi cia andũ arĩa marakorwo metuĩte atwarithia a nduthi na angĩ makĩhũthĩra tũhiũ kana mĩcinga kũmagagia. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Tagwo Jenga Wambui.
ciĩko cia mũingĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia ũici na nginya kũgerwo ngero kana nginya gũtunywo indo rĩu nĩciongererekete taũni-inĩ itiganĩte. Atongoria kaunti-inĩ cia Kiambu, Kirinyaga, Nakuru na nginya Samburu marakaĩra honge cia ũgitĩri ciĩke mĩtũkĩ kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri. Komishona wa Nakuru Peter Mwanzo augĩte thirikari nĩ ikĩtie ngono amwe arĩa marekwĩrwo gũkorwo makĩagagia mũingĩ tũrĩa wa Ngari Maria wa Mũigana aratarĩria. Kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mĩciĩ-inĩ mĩnene mataũni-inĩ ona nginyagia matũũra-inĩ nĩ gwĩkĩrĩte mũingĩ wagagu, kuona ciĩko ici iratabanio ona mũthenya barigici na kũngĩ andũ magatigwo makĩhonia nguraro cia gũthecwo na tũhiũ. Tondũ tarĩu ũngĩrora taũni ya Kĩrũgũya, taũni ya Kutus, taũni ya Kagio, taũni ya Ngũrũbani, ona ũngĩthiĩ nginya Thagana gũtirĩ kũndũ gũtarabunjwo nduka, gũtirĩ kũndũ gũtarĩyo ũndũ tũtaronaga mbere. Maũndũ matirĩ na ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, icigo cia Thika, Kikuyu, Ruiru na Juja ikĩhĩrĩrwo makĩria. Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a rĩu akĩenda mũnene wa borithi Japheth Koome ndakarie marĩgu kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. Mũnene wa borithi nĩ araigire nĩ akũrora ũhoro ũcio na kinyi atĩ nĩguo wĩra wake wa mbere gũkorwo akĩruta ũgitĩri na aramahe na aramekĩra warning atĩ matigũthiĩ kũraihu atanyitanĩte nao. Na thirikari nĩ ĩngĩenda kũrũgamia ũndũ ona matini na mũrimũ matarũgamĩtie. Mũingĩ nĩ ũrorio ndũgakire na ũhoro na wĩtĩkĩre kũheana riboti kana ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ maabitha a borithi ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũhukia ũmaramari ũyũ. No nyende kwĩra thigari citũ cituĩke friendly kũrĩ andũ nĩgetha nginya mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ arenda kũmakinyĩria akahota kũmakinyĩria. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Maralal nĩ morĩtie rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũthuthurio nĩguo arĩa marehithania na rũhonge rũrũ gũtabania wĩkinaĩ makũrĩkane. Ile changamoto iko pale hivi na serikali sijui itafanya namna gani, ni pikipiki. Once mtu amekalia pikipiki na ni private na amevaa helmet na amevaa reflector, anaitwa ni mtu ya boda. Lakini wale hasa watu ya boda, kulingana na venye mimi najua watu hapa hivi town ya Maralal sio wenye wanahusika. Komanda wa Nakuru nĩ eranĩire ũgitĩri kũrĩ arĩa mekwĩyumĩria kũruta wĩra wa gũteithĩrĩria kwera makinya ma watho, ekwĩrwo arĩa maragwetanio na wĩkinaĩ ũyũ. Nchi wenyewe wanahitaji kututolea ushahidi. If they come forward and give their statements, they give evidence on what happened, then we'll be able to progress to the next level of taking these people to court. But if no one comes forward, even after police have arrested, we have no any alternative. Ongereire atĩ nĩ maikĩtie ngono andũ marehokeka nĩ amwe arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inoro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Kũgerera kamĩtĩ cia mbunge nĩ cianjĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩtwo ofici-inĩ cia andĩki a honge-inĩ itiganĩte cia thirikari nene, wĩra ũrĩa kamĩtĩ ici ikũruta nginya mũthenya wa Jumaa. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ya ũrĩmi, ũgitĩri na nginya ũgima wa mwĩrĩ nĩcio ihingũrĩte mũthenya wa mbere wa ũthũrimi ũyũ, torĩa wa Werũ wa Nyambura aratarĩria. Ndagĩtarĩ Chris Kipto ũrĩa ũthukĩtwo ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna nĩwe ũhingũrĩte kĩharo kĩa ũthũrimi wa andũ 50 arĩa mamũrĩtwo ta andĩki a karu honge-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ ya President William Ruto. I bring honor to the office that I hold, and I think it is my intention to continue even as I join the National Treasury. Arĩa angĩ mathũrimĩtwo mũthenya wa mbere nĩ James Muhati, Philip Harsama, Harry Kimutai, Julius Korir, Raymond Omolo, Julius Bitok, Aurelia Rono, Peter Tum na Josephine Dongo, othe magĩtarĩria ũrĩa mekũhũthĩra iturwa ciao gũteithĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro cia President William Ruto. What would be your response towards this health investment that may help to restore public confidence? We have very qualified doctors and paramedics that are employed in this ministry. What they require is just leadership. And I pride myself to be that kind of person that puts teams together to be able to focus on a solution.
Bũrũri ũkĩgiginyana na kĩagago gĩa thogora ũrĩ igũrũ wa mũtũrĩre, mũrigo wa mathirĩ na gũthathaũka kwa ũritũ wa ciringi ũkĩringithania na mbeca cia mabũrũri mangĩ na mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ ũrĩ ũgwati-inĩ wa ũhagũku wa ũgitĩri, arĩa mathukĩtwo ministry-inĩ cia kĩgĩna na ũgitĩri manyitĩrĩire atĩ mena ũhĩgĩrĩru wa kũigana gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa mathĩna maya. And any procurement measure that I sign a contract, I must have a project implementation committee that oversees that project with finality and advises me on how it is going. The whole point that informs creation of administrative units is for service delivery to the people. If for whatever reason that is not done, then the question will be we need to address it. Kamĩtĩ cia mbunge ciagĩrĩire gũtemania riboti cio igũrũ rĩa ũthũrimi ũyũ mbere ya tarĩki 24 mweri-inĩ ũyũ. Mũgarũ na ũthũrimi wa mamĩnĩsta ũrĩa watongoragio nĩ kamĩtĩ ya wamũrani wa aruti a wĩra a thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Speaker Moses Wetangula, ũthũrimi ũyũ ũratongorio nĩ kamĩtĩ cia mbunge iria irakuruhana na ũnyabari wa rũhonge rũrĩa o mũndũ athukĩirwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kwanjia muthenya wa rũciũ wa Jumaine, wendia wa makorobia nja ya bũrũri kũhĩtũkĩra ũkui wa meri nĩ ũkahingwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na wendia wa makorobia matakũrĩte kũigana. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra thoko ya makorobia ma Kenya bũrũri-inĩ wa China nĩguo ndĩgatharare. Rũhonge rwa ũkũria wa matunda rugĩte itua rĩrĩ rĩiguithanĩirio nĩ anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũcio nĩguo kũgitĩra thoko ĩyo ya makorobia ya makĩria ma ciringi bilioni 18. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ũrĩmi wa makorobia bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ arĩmi na njĩra nene kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũmethera thoko mabũrũri-inĩ ma nja kũrĩa kiro ya makorobia yendagio na makĩria ma ciringi 100 mũgarũ na kwenderia buroka arĩa magũraga ikorobia rĩmwe ciringi 2. Nĩkĩo rũhonge rwa ũrĩmi wa matunda rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ũrĩmi na thũgũrĩ ya makorobia nĩguo thoko ya itunda rĩrĩ nja ya bũrũri ndĩgacambicũke. Na rĩu kwanjĩrĩria Jumaine ĩno tarĩki 15 rũhonge rũu nĩ rũrahinga wendia wa makorobia ũrĩa ũhũthagĩra ũkui wa meri kũmatwara thoko ĩrĩ njĩra ya kũgiria arĩmi na broker kwendia makorobia matakũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thoko-inĩ icio, rũkiuga ũthuthuria ũrĩa rwĩkĩte rũrĩ ũnyitanĩri na arĩmi na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa makorobia wonanĩtie mahinda maya gũtirĩ na makorobia makũrũ mĩgũnda-inĩ. Ũkui wa makorobia na ndege ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩtĩkĩrie kuona ũthũrimi wa mĩrigo ya gũkuo nĩ ndege nĩ wĩkagĩrĩrwo mũno nĩ ikinyagia rũhonge rũu iharo-inĩ cia ndege. Rũhonge rũu rwa ũrĩmi wa matunda rũragitĩra thoko makĩria ya bũrũri wa China ĩrĩa Kenya yahingũrĩirwo Januari kwendia makorobia kuo, na mĩeri-inĩ 10 tu kuma thoko ĩyo yahingũrwo Kenya yendetie makorobia maratĩmĩra milioni 2 kuo na gũthũkũma ciringi bilioni 13, bilioni 7 harĩ ici igĩthũkũmwo nĩ arĩmi aya a makorobia mĩeri 3 tu mĩhetũku. Mabũrũri mangĩ kũrĩa Kenya yendagia makorobia nĩ hamwe na Netherlands, Faraja, Spain, ũrũmwe wa mabũrũri ma Kiarabu, Russia, Saudi Arabia na bũrũri wa Misri marĩa rĩu marugĩtwo nĩ China. Kenya nĩkuo gũkũragio makorobia na njĩra nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri ũgĩkũria kiro milioni 150 o mwaka cia makorobia, kaunti ya Murang'a ĩgĩtongoria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ti rita rĩa mbere rũhonge rũrũ rwa matunda kũhinga wendia wa makorobia nja ya bũrũri, nĩamu ona mwaka mũthiru rwahingire thoko ĩyo mũthia-inĩ wa mwaka ũcio kinyagia mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, itanya arĩ kũgiria ũgethi wa matunda matakinyanĩirie ikĩro na gweterera thoko ya makorobia nja ya bũrũri yagĩre. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
tutigana ciĩgiĩ makorobia tũhũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa Akenya arĩa monekanĩte na mũrimũ wa cukari matikoretwo makĩamũkĩra ũrigitani ta ũrĩa magĩrĩire. Riboti ĩrĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte thĩna mũnene umanĩte na thogora wa igũrũ wa ndawa na gũkorwo itionekanaga no ũhũthũ mathibitarĩ-inĩ marĩa marĩ matũũra-inĩ. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Mũrimũ wa cukari nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria Akenya na njĩra nene. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa Akenya matirĩ mathimwo cukari. Na mbere yũĩkaine ya arwaru ĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, ona gũtuĩka namba nene ya arwaru aya ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ gwetha ũrigitani. Mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũgayanĩtio na mĩthemba ĩtatũ. Mũthemba wa mbere arĩ ũrĩa ũrwaragwo nĩ mwana kuma arĩ mũnini, wa kerĩ arĩ guo ũhutagia andũ agima na ũkoragwo na ũritũ mũkĩru kuona nĩ nginyagia mũrwaru aikare akĩhũthagĩra ndawa, na wa gatatũ arĩ ũrĩa ũhutagia atumia rĩrĩa moha nda ona gũtuĩka nĩ ũcokaga gũthira rĩrĩa agĩa mwana. This is a condition which requires medication almost for life. And in the process, we have those again who fall off. They are not able to take the medication as required or consistently. With this scenario is that those not taking medication are predisposed to eye, kidney, heart and foot and brain complications. Mũrimũ ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie kũhatĩrĩria andũ athĩ wa mĩaka 25, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari gũtacũkia makinya ma kũgeria gũtwara motungata matũũra-inĩ nĩguo ciana iria ciahutwo ikahota kũmenyekana tene. This care is not always accessible and affordable. The campaign calls for governments, civil society and other stakeholders to act now to make diabetes care accessible and affordable. Diabetes is a manageable condition, and with the right treatment, persons living with diabetes can live long and productive lives free of complications. Amwe arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ na marĩ icagi-inĩ maratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũnganaga nakĩo makĩria rĩrĩa maheo ndawa irabatara kũigwo ũhehu-inĩ wa friji. Na ni expensive sana kuchunga mtu ambaye anapitia diabetes, especially wakati inaendelea kuwa stage 2 na lazima mtu umnunulie hata ile insulin ambayo lazima urefrigerate. So even the cost alone ya kutake care of a diabetes patient unapata iko juu sana. Tariki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩ mũthĩ wa thĩ yothe gũthomithania njĩra cia kwĩgita mũrimũ wa cukari ona bata wa kũrigitwo wamenyekana tene. Akenya makĩhinyĩrĩrio kũrũmĩrĩra njĩra ici iria nĩ hamwe na gũthimagwo kaingĩ ikĩro cia cukari wao, kũmenyerera ũritũ wa mwĩrĩ, kũrĩa matunda na irio irĩ na ũteithio mwĩrĩ-inĩ, kũnyua maĩ kaingĩ, kũnyihia gĩkĩro kĩa njohi ona gwĩthemana na indo irĩ na cukari mũingĩ na nĩguo mahote kwĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũkamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ici na imwe cia riboti iria twĩ nacio na tũgĩcokereria. Kũrĩ na wagagu wodi-inĩ ya Social Laikipia kumana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki.
Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Roiro Town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000. Registration is now open. To register, visit www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing without any instrumentals. You need a valid Airtel line. Registration closes on Sunday, November 20th, 2022. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Haiso Properties Limited no turagutagathira la Net Oasis na Kuru City. Buroti ici ni cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma na mine. La Net Oasis kwina mai na thitima, farafara cia maram na ni iriganetie na Anesta Boys. Ugitiri naguo ni wa gikiro kia iguru. Buroti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na riri nirio ritana ria muthia na thogoroyo. Tucerere wabici citu International House gorofa ya keri Mamankina Street Nairobi na Tower 1 Building gorofa ya gatatu Nakuru City. Nige no tuhorere thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trust. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Ndeto njega kuri wewe iriragiria kwigwatira handu ungitaha kumwena wa Malindi kana Muthara. Amukiroto gyaku nigigukinyanirio ni Zani Properties Limited. Amumwena wa Malindi Salagate bypass Baolara hakuina Wero Technical College. Twina 50 by 100 na bei ya 70,000. Deposit area at 20,000. Na kwa Muthara hakuina Thika Town kilomita 1 kuma Thika Super Highway. Opposite Mangu High 40 by 80. Marehino 650,000. Deposit area 50,000. Na uririkane guothe kwina mai thitima na motungata mothe mafata wa muige oro udumwe na ready title deeds. Kwa oro makiria tusherere Roiro Eastern Bypass Capital 1 Plaza first floor. Kana tuhorera thimu kuhetokera 0711 082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited kuigithana teri chigute. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wabata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Twacokereria rori gifururi wa Amerika ni rutite kimanjika gia ciringi bilioni 3.6 kuri mundu uria ukuruta uhoro uguteithiriria guikio ngono kwa ekwirwo atatu aciko cia utoi kuhitukira mubango wa gutuga andu aria mena uhoro uguteithiriria gukinyira kihoto. Thirikari ya Amerika irethana na Ahmed Dirie
Mahad Karate na Jihad Mustafa, na omukwirwo aigirwo kimanjika gya ciringi bilioni 1.2. Thirikari ya Amerika no irutite kimanjika kingi gya ciringi bilioni 1.2 kuri mundu uria uguteithiriria guthararia rurenda rwa umatho wa itoi cia Al-Shabaab. 2 weeks ago, Al-Shabaab attacked the Ministry of Education. The Ministry of Education, killing 120 people who were going about their daily lives in Mogadishu. Today, we announced the doubling of the reward offers for information leading to the capture of those leading Al-Shabaab. By limiting the cash flow to Al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. Kogena kwa kuri na wagagu matoro-ini matiganite ma wodi ya Socian gicigo-ini kia buga kia Laikipia Rugongo kurumirira njukaniriro gatagati ka ndurire igiri cia uriithi iria cikaraga mwena ucio. Kwa hinda ria thikũ igiri gukoretwo na wagagu kurumirira tharikira cia wiki naĩ iria iratigire andu eri makuite ona gutuika atongoria matiganite a mwena ucio mahiũhĩte kũgomithania ndundu cia athuri kuma mĩena ĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia wagagu ũrĩa ũrĩ kuo. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo gĩkĩ Peter Mwangi ena riboti ĩno. Gukoretwo na wagagu kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ matũra-inĩ ma Survey na Ibor gatagatĩ ka mangĩ mwena wa Laikipia Rugongo thutha wa kĩhĩri kĩa nyanake kuma ndũrĩrĩ cia Samburu na Pokot gũkanĩrĩra na gũtuthũra ngahĩha. Njukanĩrĩro ici iracũngĩrĩirie kũragwo kwa andũ erĩ arĩa nĩ mũtumia na mwanake, ngero iria iratũmire famĩlĩ imwe ciethare cikiũrĩra kũrĩa kũrĩ na thayũ. Niseme pole kwa familia ambazo walipoteza wapendwa wao wakiwemo pande zote mbili. Poleni sana. Yale shida tulipata siku ile miaka iliyopita kwa ile vita ya zamani hatutarudi kuunga shetani mkono tena, kwa sababu hakuna faida kitu kama hii. Kwanza tumeonja hasara. Gukiri uguo atongoria matiganite a Laikipia Rugongo ni mekinyitie mwena wa Naibor na gutabania mucemanio wa thayu uria ukuruhanitie ndundu cia athuri kuma ndũrĩrĩ icio itemi-inĩ rĩa kunanĩra njung'o na gwetha kihumo gĩa thĩna ũcio. Tangu Friday mambo haya yalipotokea, tumekuwa na walinda amani ambao wamesimama kindete kuhakikisha ya kwamba usalama wenu uko sawa. Hatutaki hata mara moja maisha ya mwana Kenya kuwa yako katika wasiwasi wowote, maana sisi sote tuko na haki ya kuishi hapa na kuishi mahali popote pale katika nchi yetu. Mahinyĩrĩrie bata wa gũikarania na thayũ na ũiguano ithenya-inĩ rĩa gũkanĩrĩra na gũtuthũra ngahĩha. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa komishina wa gĩcigo kĩu arutĩire mũkana arĩa marĩ na mũtugo wa gũthagathagia thayũ, akiuga thirikari ĩkũng'ethanĩra nao kũringana na watho. Tukishika wewe ni ndani miaka 30 ozea huko, utuachie utuondokee, utuachie amani yetu kama wananchi. Hii kitu inaitwa cattle rustling ichukuliwe kama terrorism. Hii mchezo mnaochezea miaka mingi sana. Terrorist na cattle rustler tofauti yao ni nini? Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra kũrĩa gũkoretwo na riboti cia tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Mũcemanio ũhũthĩkĩte gũcokanĩrĩria athuri a kuma ndũrĩrĩ cia Samburu na Pokot makĩgeria gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra, no kĩũria kĩnene nĩ atĩ hihi nĩ hambugi yatereirie mũriha. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Naibor gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria athaki a mĩthako ya ngerekano Kwale kũhũthĩra taranda cia gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa marĩa matũrigicĩirie.
Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugoda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 5 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vibone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia. Doug Mullins, Malindi Road Trip, mwezi 25 November. Vigo Cole, Turamia Biatane. Amokira, Project Jero, Tabu Gardens Phase 2 Malindi. Deka 25 kuma Malindi Town, Mitabagana Manana, Oho Malindi Lamu Highway. Kenera, Othakawa Malindi. Majirani Wakungoja, 50 by 100. Bay, Netusha Gete, Kuba 100,000, Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740-888-222. Doug Mullins. We promise we deliver. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kabuni eno ya Madadi Moto na menyire mwaka wa 2021. Mubango wa kujurithia Madadi Motors ni udeithĩtie muno. Tukiria nyitaga o mweri nikehotithagia uteithĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tundu turatunge. Andu ara marajerera kahinda gaka ingimera maigire Madadi Motors tondu hau ni uteithio ri. Hasa andu ara marathie retire mundu wa invest Madadi Motors na ndakarigire. Araniria na Madadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungathara Total Petrol Station. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Keno neo town yere rakura na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nekio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden Phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St. Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na title cie methaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House goroba ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner.
Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Itocokereria ekwirwo cira-ini wa uragani wa Samantha Pendo ni makinyite igoti-ini niguo mahingũrĩrwo thitango cia kũragana. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ni ahoete ihinda makĩria niguo ekwirwo othe makinyo igoti-ini na mahingũrĩrwo thitango marĩ hamwe. Mũcirithania Daniel Ogembo athite kwirwo cio magakinya igoti-ini tarĩki 21 mweri ũyũ niguo cira wa gũtabania ngero ya uragani wanjĩrĩrie. Ekwirwo marero matafanirie ngero ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku mwena wa Gĩthumo. The courts for about 5 years in balancing the constitutional rights of the subjects before the court and those of the victims. It is my view that it is proper and fair that plea be taken so that this matter may be determined one way or the other. It is in the interests of both sides, therefore, that the subjects do take plea hearing and to respond to the charges as urged by the prosecution and supported by counsel watching brief for the victims. Athaki a mĩthako ya ngerekano rĩu nĩ meyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ya gũthing'ĩrĩria aikari kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩrĩ bũrũri na thĩ yothe ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. Kaunti-inĩ ya Kwale, agendi, arutwo na aikari nĩ mathomithĩtio njĩra cia kwaga gũthũkangia iria rĩa ũhĩndĩ rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ imathĩro inene kũrĩ aikari a gĩcũa-inĩ kũhĩtũkĩra mĩthako ya ngerekano. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ aratarĩria. Iria rĩa ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ rĩkoretwo rĩkĩheana ũmatho kũrĩ aikari a gũkũ kũhĩtũkĩra ũgendi na ũtegi wa thamaki. No mĩhang'o ya andũ nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere kũrĩthũkangia kumana na gũte gĩko na gũtema mĩtĩ ya mangrove hatarĩ na kĩharĩro. Rĩu ũthomithania wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na mũno iria rĩa ũhĩndĩ nĩ woete mwerekera ũngĩ wa kũhĩtũkĩra mĩthako ya ngerekano na ũcori. Umekuja kunikata tena? Sikiza wewe, we've always agreement since way back. Mimi nakuja kukukata for many uses. Sasa ukitupa shoka langu juu ni madharau hayo. All those years we had an unwritten agreement. Kwamba if you need mangrove, you can come and cut the mature mangrove and go home with them zikusaidie. Lakini tamaa yako imefanya you have cut all my family. You have cut my parents. Gikundi kia Jukwaa Art kiamũkagĩra ũmenyo wa marĩa matũrigicĩirie kuma kũrĩ ataaramu na kũtaũra nĩguo ũhote kwamũkĩrwo na njĩra ya ũhũthũ nĩ aikari nĩguo mongerere kĩo gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Hii sanaa tunaitengeza na pia hatuibakishi hapa kwa theater kwa sababu pia jamii hawatakuja kwa theater, lakini tunawapelekea kwao mashinani. Kwa hivyo tunapeleka hii tamasha kwenye beach, karibu tuna manyumbani mwao. Ile kazi yenye tumefanya hapa I think ni very important kwa sababu huu ujumbe tumefikisha mbali sana. Tumefikisha kwa watu wenye hawaelewi hizo statistics zenye ma scientists wao wanatoa. So tumia plastiki vizuri. Usipotumia plastiki vizuri unatutesa huku baharini. Tukitupia maplastiki. Ngerekano ici cikionekana gwĩkindĩra meciria-inĩ ma aikari arĩa matanyĩtwo kwĩrutĩra kwaga gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Kwa hivyo ni muhimu kuweka mazingira yetu yakiwa safi na tusiassume kwamba bahari inaweza kujisafisha yenyewe. Ni sisi kuiweka safi ndio tuweze kupata ile produce ambayo tunahitaji kule baharini iwe mingi zaidi. Hii play ya leo imenifunza mambo ya mazingira, mostly the coexistence between humans and the environment, how we need to preserve the environment. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na tũgĩcokereria timu cia mũbira Laikipia irathĩro kwambĩtĩka cia gũcangithĩria ũmwe wao mbeca cia thibitarĩ.
Top Care Lands Kenya kambuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugonda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nitwacokereria na riboti njega kuri aria mangikorwo na ngombo nini. Andu aria mari na ngombo cia thimu na maremereirwo ni guciriha ni mehereirio nuthu ya ngombo icio. Bata ni akorwo nuthu iria egutigara makorwo marihite kwa ihinda ria mieri 6 yukite. Mutataro urekereirio ni fegi nene ya Kenya kuri fegi na ikundi iria ikombithanagia nenda-ini. Uhoro uyu utanyetwo gukorwo ukiheria a Kenya milioni 4.2 aria makinyitio thiini wa CRB thutha wa kuremererwo ni kuriha mathiri macio. Gatagati-ini ka Kenya milioni hakuhi 16 aria makanyiritwo CRB-ini milioni 4.2 yao mari na mweke wa gwitheria angikorwo ni megwitikira kuriha ngombo iria megwatire na njira ya thimu kahinda-ini ka mieri 6 yukite. Ndumiriri-ini rierekereirio ni fegi nene ya Central ihinyiririe fegi kambuni na ikundi cia ngombo ciehereria aria makombire na thimu no makiremerwo kuriha gwikinyiria mweri wa 11 nuthu wa ngombo icio na marutwo mutambo-ini wa CRB. Kwa muhiano mundu wakombire ciringi 1,000 akiremerwo kuriha na agikio CRB-ini ekwehererio ciringi 500 na arutwo CRB-ini no nietikira kuriha 500 macio mangi 5 ihinda-ini ria mieri 6 yukite. Ndumiriri ino yukite thutha wa President Ruto gwatha fegi nene ya Central inine mubango wa ukanyiraga a Kenya CRB-ini na handu hoguo aria maremerwo ni kuriha gikiro kiao kia ngombo gikanyihagio. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wini Kimani wa Mugai. Kugena kuo timu cia mufira wa maguru kuma gicigo kia Laikipia irathiro ni cukite hamwe bitika-ini cia mufira iria irongoreirie kuhothithia kigina kia umwe wao. Athaki matanyite kuhothithia kigina gia ciringi 900 ya kurihira muthaki umwe wa timu ya Segera marihi ma thibitari. 16 cia Laikipia irathiro oro hamwe na athaki akuru aria manatuika nguthi mubira-ini wa maguru guku bururi-ini. Athaki aya marugamitie mihango ingi yothe ya mathako na magoka hamwe guthaka bitika-ini ici cia urata cia kuririkana muthaki umwe wao uria urakwiriire thibitari. Maugite mehotorete kuhothithia kigina giki niguo mahote kumuthika indi kwa ihinda riri marihi ma thibitari makinyirie 900 nimo mamagumeire muno. Msiba ulipotokea siku ya Ijumaa, tuliweza kuingia kwenye mitandao yetu ya WhatsApp ambao tuna youth school wale wanacheza mchezo wa kandanda, tukawajulisha kuhusu hiki kifo. Na ukiangalia kwenye uwanja huu leo hao vijana wameweza kujitokeza wote na wakaweza kufika kwa njia ambayo inafaa. Ni undu utugiritio ni mashabiki na nyitite miruhogeni rwa mathako aria meyumiritie kunyitanira na athaki aya makiuga ni undu wa bata kuona andu ethi makirugama na umwe wao. Na nitwake na muno ni undu wa initiative teyo na kuona yuthi ni maranyitira mo yuthi umwe wao. Riu haria tukinyete ni ati nitweka contribution iria twahota. Muhiga munene uria macemanitie naguo ni ati athaki aingi a mubira ni andu ethi aria matari mawira uguo matire na kigina kiganu gukinye mbeca ici na riu ni maikitie ihoya kuri atongoria na andu a wendi mwega kaunti-ini ino mamateithiririe mucango-ini uyu. Ni kwatigirwo biru ya almost 1 million na so far ni twageria ku contribute kia twahota. Kwa hivyo upande wa vijana wamejitolea, ile inabaki tu ni viongozi wetu kule nje waweze pia kuingilia kati, waweze
tuzidishia huu mchango. Oho ni moritie aramati ya mathako bururi-ini matigirire ati timu ni ciagia na uramati mwega ugutuma ikoragwo na insurance niguo athaki matigatangikage muno riria magumirwo ni ndwari ona kana gikuo. Kitu kama hii tungekuwa na insurance, huyo kijana angelipiwa, haingekuwa mzigo hapa hivi. Tungekuwa tukucheza kumkumbuka siku changa. Matuteithiririe murigo uyu tondu ni murigo ikarire family ugikarira football fraternity nigetha tuhote at least kunina thiru cio na tuhote gupumzisha umwe witu. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu. Riboti ya Githui wa Wairimu niyo tukurikia nayo mohoro maitu ma muthenya uyu wa Jumatatu rienda kurikia na ndumiri cigano na andu aria matwariirie andu megwitwo Celine wa kuria Pirates ni muna wa Kirugo ya thiini wa kaunti ya Kirinyaga na Jim wa Fortune Sacco wa munene na wa hito a thoko ya Kirugo ya marugo horo cio wigie ngombo ni guteithiriria muno makiria onjoria aria anini aria mathia gukomba nigetha mahore biashara ciao jeki na thutha ucio macokie besha icio. Mama na baba Mwangi mari kuria mwena wa Muguma guku ni Ithanga na ndathikira Ithanga ni mwena uriku no Ithanga ngwiciria ni kuria kaunti-ini ya Murang'a na marauga kaundu gaka ka kugitira maria maturigiceirie tutige tu kuinaga ruri rwimbo o mundu ni atigirire ni ahanda muti riria aririkana. Mundu witwo Derek na Jose nio kana maratumenyithia ati matiumaga mitambo-ini ya Inoro TV. Thikiriria na ndumiriri ya mwisho haha ona gutuika ni ndumiriri ya kieha mundu witwo Isaac Kenya ite kuma kure mona wa Endarasha guku ni thiini wa kaunti ya Nyeri aruga ni matigetwo ni umwe wao na umuthi nirio mekumuthikaga mwena ucio wa Kenya ite. Turikiriria na mundu witwo Kameri wa St Mary's ari kuria mwena wa Konyo na akeruga ndaumaga mitambo-ini ya Inoro TV. Ndumiriri ni nyingi muno makiria ndingihota gukorwo ngirongoreria ciothe njari beba kama kawaida. Thengio muno ni gutucagura hau niho tukurikiria mohoro maitu ma Inoro thaa 3 tugotigana riboti ya mwanya ya wonjoria no thunduri iria irehagwo ni mundu witwo Njoroge wa Ng'ang'a na muthenya umuthi ararongoreria mwonjoria uthondekaga indo cia migemio indo itiganite akihuthira icicio na nginya ngirathi kwa muhiano iria ihuthikaga kugayania ofici na nginya indo ingi iria ihuthikaga thiini wa nyumba. Gutige moko-ini ma mundu witwo Njoroge wa Ng'ang'a. Njitagwo muriki wa mucoki mutari witu na njira ciko ni Njoki Shege ni akoretwo aturiire kwa ihinda no riu ni acokereirie onake ni ukorwo no tuku mwega tucamanie muthenya wa rucio thiini wa taukiro. Good. Igatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tung'eti uria biacara irathie na mbere cikigariuraga undu umwe tuking'etagia athunduri aitu kana maragithie na mbere na guthundura maundu magitiganite. Ngwiraga ndi mwonjere na mbere mwe Ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndaya aikaria kuria mwena wa Karindu na Ngorono ku ni Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Umuthi ni nyumu kwa mukira ngaithi muthenya wa muthi nguceretie thiini wa kaunti ya Kajiado Kavini mwena wa Kiserian niko tugucamania na ageni aitu a muthenya wa umuthi matwire uria metagwo na uria mekaga guku mwena uyu wa Kiserian ni kaunti-ini ya Kajiado Kavini. Karibu sana wirorere maundu uria maragithie na mbere mwena. Namba ya SMS ni 22488 hadi ha Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ngash Njoroge. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inoro TV ugitwire ritwa riaku ugitagwo atia na niki ugikaga guku mwena uyu wa Kiserian Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado. Hama ritwa njitagwo Kaniaru wa Karitha na wira wakwa ni gucora ngirathi na tukoragwo Ngong'u no ni tukoragwo na nduka kuria Karen na ni tucoraga ngirathi cia kunyuira mai ngirathi cia kwirorera ngirathi cia partition na mirango na dirisha
kuringana na uria customer egũkĩenda. Nĩ tũcoraga indo nyingĩ, nĩ tũcoraga nyamũ na tũgacora mahũa, tũgacora nyoni, tũgacora logo, tũkandĩka marĩtwa kuringana na kĩrĩa mũgũri ekwenda, kĩu nĩkĩo tũmũthondekagĩra. Alright, muthuri Tikaniaru, ũhoro wĩgiĩ rĩciria rĩrĩ rĩa gũcoraga otogo wa gweta ti gũcora na benjo kana na rangi kana kĩrĩa kĩngĩ, no nĩ gũcora ati ya mwanya mũno. Hihi nĩ kũrĩa kumire nĩgetha wambĩrĩrie ũndũ ũyũ? Ndonire mayanko nĩ acoraga, nderorera ũrĩa aracora, ngĩkorwo ndĩna wĩrirĩria ũcio wa gũcora, na ndebundithia ũguo kahora, athiĩ akĩnyonagia ũrĩa gũthiaga, kinya rĩu ngĩkinya handũ rĩu ngĩmenya gũcora ngirathi. Nĩ kwarĩ na gũcora kwa rangi, gũcora kwa benjo na kĩ, no rĩu ũyũ wa ngirathi nĩguo wangenirie. Alright, good. Muthuri Tikaniaru, ũndũ ũcio ngĩngĩenda ũtaarĩrie na haha nĩho mũno na andũ metereire mũno kũigua nĩ ũhoro ũkonainie na mũtaratara wa gũcora either ngirathi, thani kana gĩcicio rĩngĩ ya gũpartition kana kũgayania thĩinĩ wa manyũmba matiganĩte. Mũtaratara ũkoragwo hana atĩa? Process ya gũcora ĩkoragwo yambagĩrĩria ũkamba ũkamenya nĩkĩ ũrenda gũcora. Wamenya nĩkĩ ũrenda gũcora, ũgacoka ũgetha ngirathi ĩrĩa ũkwenda gũcorera, okorwo nĩ ta ĩno ya kwĩrengera kana nĩ ĩno ya kũgũra, ũgekĩra mbica yaku hau, ũkambĩrĩria process yambagĩrĩria he kanyamũ gaka getagwo sharp diamond. Ka sharp diamond wĩra wako nĩ gũkũhe raini iria ũrĩa nyamũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Wacora na ga sharp diamond raini icio, wacoka ũkauma hau ũkambia kũiyũria neno, ũgakorwo nĩ ũkwenja nĩguo ĩgĩkuonie okorwo nĩ icoka cia nyamũ ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana. Wauma heno ũgũthiĩ he ici nini cia gũgwĩkĩra details kana cia gũgwĩkĩra tũraini, okorwo nĩ twa maniũrũ, kanua, maitho ũguo. Ya mũico ĩkoragwo ĩrĩ ĩno ĩtagwo polisher. Polisher nĩyo tũhũthagĩra gũkorwo nĩ wacora nĩguo ta rĩu ũngĩmĩrora ĩhana white, no rĩu nĩguo ĩoneke rĩu nĩ giraffe biũ, rĩu twa polish ĩgakorwo hena mwena mũirũ na hena mwena ũcio watigwo wĩ mwerũ. Alright, tũkĩrĩkia nawe Muthuri Tikaniaru, kwenda ũnyitithanie ciũria ithatũ. Kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda gũnjokeria nĩ ũhoro ũkonainie na quality ya ngirathi iria mũhũthagĩra kĩrĩa mũroraga, and two, ũnjĩre kana hihi nĩ ũthomithagia anake anini nĩgetha nao makĩgĩa na skills ici na kĩa mũthia, na nĩ ngwenda ũnjĩre ũhoro ũkonainie na mũndũ abataragwo mũno akorwo hana atĩa in terms ya ũkirĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ta ũyũ. Ngirathi ũkĩenda gũcora nĩ wambaga kũrora nĩ ngirathi mũthemba ũrĩkũ ũrenda gũcora, tondũ he ngirathi ũngĩhutia na macini ĩkue. Koguo ũcio ũroraga ngirathi kũringana na ũtungu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ho, nĩguo wacora ĩgakorwo ndĩngĩkua na nĩ kuonania mbica yayo ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkiumĩra, tugaga 3D, tondũ he ũrĩa ĩgĩkorwo ĩ flat mũno 3D dimension ndĩngĩoneka. Haya, warora cuba ĩrĩa ũrenda kũrenga, ũringaringaga ũkaigua wigue ũtungu wayo ũrĩa wigana, nĩguo ũgakũhe direction ũrĩa ũkũrenga. Ũkũrenga ĩtuĩke vase kana ũkũrenga ĩtuĩke bowl ya kũnyua thubu kana gĩtoero kĩrĩa kĩngĩ, ĩkũmatana thickness ya kana ũtungu wa ngirathi. Nĩ tũcokaga nĩ tũtrainagia andũ kana nĩ tũbundithagia andũ ũhoro wa ũcori, tondũ ona kũringana na kĩrĩkanĩro wagĩrĩirwo kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Mwathani nawe ũrathime nakĩo andũ angĩ na ũhote gũteithia arĩa angĩ mangĩkorwo mena wendi ũcio kana methĩ, ũkamoya ũkamabundithia. No ona magĩbundithagio nĩ hakoragwo nĩ hendaga ũgakorwo na ũkirĩrĩria mũnene mũno, tondũ ngirathi ti kuo gũcora na karamu athe nĩ ũgũka wĩrute ũmũthĩ na rũciũ ũcore na wendie. Aca, nĩ ũkuoya ona mwaka mũgima nĩguo ũhote gũkorwo nĩ ũgũthondeka kĩndũ kĩngĩhota gũthiĩ thoko na kĩgũrwo.
guko guo ona tukirutanaga ni twiraga aria turaruta makona ukiririria tondu tariu mundu tanie miaka iria ndoire ingikamenya na ndwike niguo nguruta biashara yari makiria ma miaka 6 niguo tukinye hau. Asante sana muthuri Tikaniaru ni tondu wa art yaku ya mwanya muno makiria ni ngatho cia mwanya mirori gwiciria no akeigwira ucio ni muthuri Tikaniaru ni atwira uria magicithondekaga no akiona process no uria magicoraga no baciriru wa gikiro kia iguru riu kuma hau ri ni tukwenda kumenyekana ngirathi ici Kaniaru marikia gucithondeka mena timu yake cithia kwendio ku na mathogora mahana atia na kana hihi a Kenya ni metikirite kuhimbiria uthururu wa muthemba toyo tukunyitandira na abitha wa wendia thiini wa kambuni na kinegetha korwa agitwira hihi horo wigi thoko ikoragwo ihana atia. Asante sana, karibu sana thiini wa session ya Inoro TV na ugitwira hihi rito riaku ugitagwo atia na ugitwira hihi Kaniaru marikia guthondeka ngirathi muhuthagira njira cia muthemba uri kugutigirira ati customers ni makinyirwo ni ngirathi ici. Hamaretwa njitagwo Nyaguthie wa Karimi, Ruth Nyaguthie Karimi, na kambuni-inĩ ĩno itũ ya ucori wa ngirathi ngoragwo mwena-inĩ wa thoko na marketing. Koguo nĩ tũkoragwo na social media accounts cia social media ta rĩu Instagram tondu kũu nĩkuo twendagiria, na no ũguo nĩ tũkoragwo twĩna duka mwena wa Karen tondu kũu nĩkuo tũkoragwo tuki display ngirathi ici ũndũ ũngĩ nĩ gũkoragwo na option ya gwĩkĩra beadwork. Beadwork nĩ beads ici cikoragwo na marangi ma kĩmathai. Ũndũ ũyũ tondu wa gũkorwo nĩ very African muno ugakora he customer marenda gwĩkĩrĩrwo, rĩu ũcio nĩguo koragwo ningĩ onaguo wĩra wakwa ngekĩra ngirathi beadwork kũringana na rangi ũrĩa customer arenda kana pattern. Na ngirathi ĩno rĩ ndiendagio tondu nĩ ya gũthiĩ imwe nĩ irathi nginya kũnene, na nĩ ũndũ wa gũkorwo no ciunĩke tondu nĩ ngirathi nĩ twĩkagĩra box-inĩ ĩno, rĩu tukaharũkia ngirathi ĩyo hau ĩgakunĩkĩrwo hau thĩinĩ. Ngirathi ĩyo ona ĩgĩthiĩ mũrĩmo tondu nĩ tũtũmĩte nginya na nja ĩgũthiĩ na ĩkinye gwĩ customer ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, na rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega tondu customer nĩ agũkorwo ena confidence. Alright, nĩ ngatho cia mwanya muno makiria Nyaguthie nĩ tondu wa wĩra mwega muno mũrakĩruta. Rĩu ũmenye we nĩwe mwĩhoko wa kambuni nĩ tondu menyekania rĩu matindaga magĩthondeka we nĩwe mehokaga nĩgetha ũkĩmarehere mbeca. But anyway, asante sana, nĩ wĩra mwega muno mũrakĩruta. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩonera ũthundũri ũrĩa Kaniaru menaguo mena Nyaguthie na timu yao yothe, na tondu wa mahinda wa njĩra mathaa matũtengeretie muno ndikuongerera ũndũ ũngĩ handũ-inĩ ha timu yaku ĩrĩa nyuma nayo ĩtongoretio nĩ wanja wa Ngũkũ my producer ũndũ ũmwe na my cameraman etagwo Juma. Ngatho cia mwanya tucamanie kiumia gĩũkĩte oro ha mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjore na mbere mweng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gũthundũra. Nĩ ngatho.